Nĩ ndakũgeithia ngeithi cia mwathani, wĩ mwega? Thengiũ mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra naniĩ mũthenya ũngĩ mwega, Ngai atuĩkĩte wa kũnyitithania niĩ nawe, nĩgetha tũtuĩke a gũthoma kiugo gĩake gĩtheru, na ha marĩtwa njĩtagwo Maggie, ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Kristo mũno makĩria, na karibu sana kũrĩ andũ arĩa ageni thĩinĩ wa channel ĩno, Ngai arotuĩka wa gũgũtongoria, ũtuĩke wa kũmenya kiugo gĩake gĩtheru, na ũmũthĩ nĩ mũthenya ũngĩ mwega, tũgũthiĩ na mbere na mandĩko make matheru, na tũgũthoma ibuku rĩa Alawii 19. Nĩ mawatho ma mĩthemba mĩthemba, no igũrũ rĩa tũingĩrĩte thĩinĩ wa Alawii tũkwamba tũhoe, na rekei tũhoe. Ngai wĩ mũthingu na wĩ mũtheru na gũtirĩ ũhana tawe, thengiũ nĩ mũthenya ũngĩ mwega watuĩka wa gũtũrathima naguo. Baba tũrĩ andũ ehia, tuohere mehia na mawaganu maitũ, tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka mbere ya ũthiũ waku. Tuĩka tu wa gũtheria mehia maitũ, nĩgetha tũtuĩke tu a gwĩtĩkĩrĩka, tũtuĩke ciũmbe njerũ. Mwathani o tũgĩthiaga na mbere na gweterera gwa gũcoka gwa kerĩ kwa Jesu Kristo, ndahoya ũtuĩke wa gũthagathaga ngoro citũ Mwathani. Baba tũgĩthoma kiugo gĩaku gĩtheru, reke roho waku mũtheru atũtongorie, tũtikarie matũhũhũ, amu atũtongorie tũtuĩke a kũmenya kiugo gĩkĩ makĩria, ona ciana ciaku ituĩke cia gũkĩmenya mũno makĩria. Kũrĩa guothe marĩ Ngai, kũrĩa guothe marathikĩrĩria kiugo gĩkĩ marĩ, ndahoya baba ũtuĩke wa kũmaririkana na kũmatongoria, na ũtuĩke wa kũmagitĩra Ngai. Na wamaririkana, ngumo na ũgoci igũcokerere na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru, ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen and amen. Mawatho ma mĩthemba mĩthemba. Ningĩ Jehova akĩra Musa atĩrĩ, Arĩria kĩũngano gĩothe gĩa Isiraeli, ũmeere atĩrĩ, 'Tuĩkai atheru, tondũ niĩ Jehova Ngai wanyu ndĩ mũtheru. O mũndũ wanyu no nginya atĩĩe nyina na ithe, na no nginya mũrũmagie thabatũ ciakwa. Nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu. Mũtikanandirike, mũhooyage mĩhianano, kana mwĩthondekere ngai cia kĩgera gĩtweketio. Nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu. Rĩrĩa mũkũrutĩra Jehova igongona rĩa ũiguano, rĩrutei na njĩra ĩrĩa ĩngĩtũma igongona rĩu rĩanyu rĩtĩkĩrĩke. Igongona rĩu mũrĩrĩrĩaga o mũthenya ũcio rĩarutwo kana mũthenya ũyũ ũngĩ. Kĩndũ o gĩothe kĩarĩo kĩngĩtigara gĩkinyie mũthenya wa gatatũ, no nginya gĩcinwo kĩhĩe biũ. Kĩndũ o na kĩrĩkũ kĩarĩo kĩngĩkaarĩo mũthenya wa gatatũ, igongona rĩu ti itheru na rĩtigetĩkĩrũo. Mũndũ o wothe angĩrĩrĩa mũthenya wa gatatũ, nĩ agaacokererũo nĩ ũũru ũcio ekĩte, tondũ nĩ athahĩtie kĩndũ kĩrutĩirũo Jehova kĩrĩ gĩtheru. Mũndũ ũcio no nginya aingatwo kuuma kũrĩ andũ ao. Rĩrĩa mũkũgetha irio bũrũri-inĩ wanyu, mũtikanagethe nginya ndeere-inĩ cia mĩgũnda yanyu, o na mũtikanonganie rũitĩki rwa magetha manyu. Mũtigacokage rĩngĩ kũhaara mĩgũnda-inĩ yanyu ya mĩthabibũ, o na mũtikahaarage mĩthabibũ ĩrĩa ĩgwĩte thĩ. Citigagĩrei andũ arĩa athĩni na arĩa ageni. Nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu. Mũtikanaiye. Mũtikanaheenanie. Mũndũ ndakanaheenanie ũrĩa mũndũ ndakanaheenie ũrĩa ũngĩ. Mũtikanehĩte na maheeni mũkĩgweta rĩĩtwa rĩakwa, na nĩ ũndũ ũcio mũthaahie rĩĩtwa rĩa Ngai wanyu. Nĩ niĩ Jehova. Mũtikanaheenie mũndũ ũrĩa ũngĩ muoe indo ciake, kana mũmũtunye indo ciake. Mũtikanaikarie mũcara wa mũruti wa wĩra ũkinyie rũciũ. Mũtikanarume mũndũ ũtangĩigua, kana mũigĩre mũtumumu kĩndũ gĩa kũmũhĩnga, no mwĩtigagĩre Ngai wanyu. Nĩ niĩ Jehova. Mũtikanogomie kĩhooto, ndũkanacaĩre mũndũ tondũ nĩ mũthĩni, kana mũndũ mũnene ũrĩ igweta, no tuagĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ ciira na kĩhooto. Mũtikanorũũre mũgĩcambanagia gatagatĩ-inĩ ka andũ anyu. Mũtikaneke ũndũ ũngĩrehera mũndũ ũrĩa ũngĩ ũgwati. Nĩ niĩ Jehova. Ndũkanathũũre mũrũ wa thoguo ngoro-inĩ yaku. Kanagia Kanagia mũndũ ũrĩa ũngĩ maũndũ ũtekũhithĩrĩra, nĩgetha ndũkanagwatanĩre nake mahĩtia-inĩ make. Ndũkanerĩhĩrie kana ũtume mũndũ wanyu ũthũ, ũtume mũndũ wanyu ũthũ, no endaga mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete wee mwene. Nĩ niĩ Jehova. Rũmagia uuge wakwa. Ndũkanaciarithanie nyamũ itarĩ cia kĩruka kĩmwe. Ndũkanahande mũgũnda waku mbeũ mĩthemba ĩĩrĩ. Ndũkanehumbe nguo itumĩtwo na ndigi mĩthemba ĩĩrĩ ĩtahaanaine. Mũndũ mũrũme angĩkoma na mũtumia wa nja ngombo, nake akorũo nĩ mũũrie nĩ mũndũ ũngĩ, no ndakũũrĩtwo kana akarekererio, no nginya maherithio ta ũrĩa kwagĩrĩire, no matikooragwo, tondũ mũndũ-wa-nja ũcio ndatigĩte gũtuĩka ngombo. Nake mũndũ mũrũme ũcio no nginya arute ndũrũme amĩtware itoonyero-inĩ rĩa Hema-ya-Gũtũnganwo ĩtuĩke iruta rĩa kũrutĩrwo Jehova rĩa kũhoroherio mahĩtia. Mũthĩnjĩri-Ngai nĩakahoroheria mũndũ ũcio na ndũrũme ĩyo ya iruta rĩa mahĩtia ĩrutĩirwo hau mbere ya Jehova nĩ ũndũ wa rĩĩhia rĩu ehĩtie, nake nĩakarekerwo rĩĩhia rĩake. Rĩrĩa mũgaatoonya bũrũri ũcio wa Kaanani na mũhaande mĩtĩ ya mĩthemba yothe ĩciaraga maciaro-rĩ, nĩmũgatua atĩ maciaro macio marĩ na thaahu. Ihinda rĩa mĩaka ĩtatũ nĩmũkamatua atĩ marĩ na thaahu na matikanarĩĩo. Mwaka wa kana, maciaro mothe mayo nĩmagatuĩka matheru, matuĩke maruta ma kũgoocithia Jehova. No mwaka wa gatano no mũrĩe maciaro mayo, ũguo nĩguo magetha manyu makoongerereka. Nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu. Mũtikanarĩe nyama ĩrĩ na thakame thĩinĩ wayo. Mũtigekage maũndũ ma kũragũra kana ma kũrogora. Mũtigekage maũndũ ma kũragũra kana ma kũrogana. Mũtikanenje njuĩrĩ cianyu thikĩrĩrio-inĩ kana mũrenge mĩthia ya nderu cianyu. Mũtikanetemange mĩĩrĩ yanyu nĩ ũndũ wa andũ arĩa akuũ, kana mwĩkĩre marũũri mĩĩrĩ-inĩ yanyu. Nĩ niĩ Jehova. Ndũkanaagithie mwarĩguo gĩtĩĩo nĩ ũndũ wa kũmũrekereria atuĩke mũmaraya, kana ũndũ ũcio ũtũme bũrũri ũgarũrũke ũgarũrũkĩre ũmaraya na ũiyũrũo nĩ waganu. Menyagĩrĩrai Thabatũ ciakwa na mũtĩĩage handũ hakwa harĩa haamũre. Nĩ niĩ Jehova. Mũtikanatuĩrie maũndũ kũrĩ andũ arĩa marĩ Mũtikanatuĩrie maũndũ kũrĩ andũ arĩa marĩ maroho ma kũragũra kana arogi, nĩgũkorwo nĩmakamũgwatia thaahu. Nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu. Rũmagĩrĩrai andũ arĩa akũrũ, mũmatĩĩage, heagai andũ arĩa akũrũ gĩtĩĩo, na mwĩtigagĩre Ngai wanyu. Nĩ niĩ Jehova. Hĩndĩ ĩrĩa mũgeni aatũũrania na inyuĩ bũrũri-inĩ wanyu, mũtikanamwĩke ũũru. Mũgeni ũrĩa ũtũũranagia na inyuĩ no nginya atuagwo taarĩ mũndũ ũciarĩirwo bũrũri wanyu. Mwendei ta ũrĩa mwĩendete inyuĩ ene, nĩgũkorwo o na inyuĩ mwarĩ ageni bũrũri wa Misiri. Nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu. Mũtikahũthagĩre ithimi itarĩ cia kĩhooto rĩrĩa mũgũthima ũraihu kana ũritũ kana ũingĩ. Hũthagĩrai ithimi cia kĩhooto na mahiga ma gĩthimi ma kĩhooto, na eba ya kĩhooto na hini ya kĩhooto. Nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu ũrĩa wamũrutire bũrũri wa Misiri. Rũmagĩrĩrai irĩra ciakwa cia watho ciothe na mawatho makwa mothe, na mũmarũmagĩrĩre. Na mũmarũmagĩrĩre. Nĩ niĩ Jehova. Nĩ niĩ Jehova. Amen and amen and amen. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Na hau nĩho tũgũkinyia kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kiugo kĩega mũno. Ngahoya Ngai atuĩke wa gũtũteithia, tũtuĩke tũtuĩke a gũkĩmenya ngoro-inĩ citũ, gĩtuĩke gĩa kũingĩra thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ, na tũtuĩke a gũikara na mĩikarĩre ĩrĩa ĩkenagia Jehova. Na ngahoera o mũndũ o mũndũ harĩa arĩ thayũ wa Ngai, na Ngai we mwene atuĩke wa gũgũteithia ũmũmenye mũno makĩria nginya mũthenya ũcio ũngĩ. Bye bye.